Githithi kia murimi wa macani gitire kiratheyuka na githititio ni gucoka thi kwa marihi ma bonathi iria mamukirite ya macani mwaka uyu. Arimi kuma ithii-ini itiganite kaunti-ini ya Nyeri makiuga marari na mwihoko wa kuona utiganu wa mwaka muhituku na mwaka uyu marihi-ini ma mbeca cia bonathi kuringana na mogaruruku maria marekwo ruhonge-ini ruru. Tikuga ni gwikena turakenire tiga ni wiki ungi tutari naguo guti undu ungi tungika orona twakiuga tutikuya twendi hatire ingi iguka matwirire tuthondeke macani hani tuthondekete macani tutuaga meri na mururi na gutikiro tutionaga kiro no tuthondekaga no riu ri gutiae na mbura riu tucoka tukaheo mbeca ta icio ri kugithe tikuhinyiririo fiu murimi marimo macio ni maturakaritie tondu na kuma haria kabere tutitwarihwo mbeca ta icio gathuthi na gathuthi niwe imwe iri ikoragwo iri na mbemwe thiini wa thi yothe kwendia majani maria mega undu ucio ni turakarite muno gathuthi twikite ni kurihwo ciringi 20 na tukoretwo tugitongoria matinga maria mothe thiini wa Kenya na thiini wa thi ng'ima. Mwandiki wa ruhonge rwa KTDA Patrick Ngojiri augite ona gutwika arimi ti akenu ni uria marihitwo ameriire ati ni mekwambiriria kugetha matunda ma urugamiriri mweru wa KTDA ica ikuhi. Mwaka uria arimi makahota kugena reform ni uyu uroka 2021 2022 niki tondu bodi njeru ya KTDA ni irambiririe kindu gitagwo reserve policy reserve price. Reserve policy ni kuga atia? Ni kuga ati bodi njeru iraugire ati cai uriendagio na $2.43 per kilo at the minimum. Icio nicio mbeca iria nini cingihota gwika atia kwendio per kilo. Ona gukiri uguo minister wa urimi Peter Munya uria waritie thutha wa gucera iganda-ini cia macani cia Kapkatet, Liten na Tegat mwena wa Kirisho augite mageria maria ministry yake irahang'ania namo makuriukia ruhonge ruru rwa urimi marehokwo kwambiriria guciara matunda kuma marihi-ini ma mwaka ukite. Haja ni mkulima aone investment yake, pesa yake ili ameweka kwa kilimo, akiuza ama chai ikiuzwa imemulipa gharama na ameona profit kwa mfuko, ndio pia yeye aweze kupeleka mtoto shule, aweze kuenda hospitali kama amegonjeka, na mahitaji yake ya kila siku iwe chai inatimiza. Hiyo ndio lengo ya mabadiliko ile tunafanya saa hii kwa chai. Mutaratara mweru wa guthingatithia marihi ma bonathi cia macani kuri arimi utanyitwo niguo ukwambiriria kurutithio wira marihi-ini ma mwaka ukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.